Ũyũ irio kana tiguo? Nĩguo. Na twĩna Dr Simon Kanyingi nĩ wa Jubilee, arenda gĩtĩ kĩa senator. Mũndũ no ayũrie atĩrĩrĩ, waingĩra thĩinĩ wa mbunge ya Senate, we wĩ expert wa ũrĩmi, hihi nĩ watho ũrĩkũ ũngĩandĩkithia oro na ihenya ũgũteithia andũ a kwanyu? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩthiĩ wendekithia atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũhĩtũkio nĩgetha andũ a gwakwa mateithĩke? He idea kana rĩciria ngoretwo narĩo, na rĩciria rĩrĩ rĩgiĩ unemployed graduates. Niĩ kuma mũthenya ũrĩa ndoimire university ndiĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ, nĩ ndeyandĩkire. No harĩ mũnyaka ũmwe ndanyitanire naguo, ithuĩ tũkĩgĩa na kĩndũ gĩetagwo Kenya Veterinary Privatization Scheme. Yarĩ experiment yekagwo nĩ European Union, tondũ hingo ĩyo kwarĩ na nyamũ cietagwo structural adjustment programs. Thirikari nĩ yagirĩtio kwandĩka andũ arĩa moimĩte raini ya ngirigaca. Na hau nĩho ndarĩrĩire mũnyaka na ngĩheo marĩ na mũbango na bengi ya Barclays Bank, na ngĩheo karũni na gakĩndeithia mũno. Nĩ twagĩrĩire kũgĩa na linkages, na nĩguo ngoretwo ngĩciria ngona the level of unemployment thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Anake arĩa me university, technical courses, tuge nĩ mechanical engineering, nĩ electrical engineering, nĩ ngirigaca, nĩ veterinary medicine, kana nĩ maũndũ marĩa mangĩ, andũ acio mangĩnyitanaga, andũ atano arĩa maraiguana kana arĩa makũhotana magakame up na project iria mekaga, igakorwo nĩ project ĩngĩrehwo ground ya implementwo. Na ngeciria ũmũthĩ ũyũ ngĩciria linkages cia kũgũra macini ya gũthondeka yogurt, tũgĩe na linkages icio atĩ ka irauma India kana iroima China, kana mũndũ akamapu na project yake ĩkabandwo nĩ government, okorwo nĩ he nyamũ ciĩtagwo Industrial Development Bank. Tondũ ndĩna mũndũ mũthuri mũrata wakwa wanjĩtie gũthondeka iria na nĩ wa kũrĩa Kĩnangobu, na nĩ njũĩ how ũrĩa arutĩte wĩra na institution icio ya gũ create employment, tondũ thirikari ĩno ndĩkahota gũtwandĩka tũrĩ ithuothe. Cottage industries ingĩ supportwo no ihote kwandĩka andũ aingĩ aitũ. Kau nĩ kaũndũ ngoretwo ngĩciria tũngĩnyitithania mabengi, Industrial Development Bank, na indo ta universities, ikorwo ti research kana ũndũ mareka ũkaigwo metha-inĩ ũkahithwo, ikorwo nĩ centers of innovation. Nĩ ũru mũno tũhana ta bũrũri tũgĩtuĩka toothpick tũrute China, toothbrush tũrute India. Nĩ twagĩrĩire kũ Aya, mũkinyo umaga India? Kana manufacturing, maũndũ macio ma manufacturing nĩ twagĩrĩire, okorwo nĩ kwendia, na rĩu nĩ gũgĩcenjetie, okorwo nĩ macani kana nĩ kahũa. Ĩtanjĩra atĩ iria rĩ mbeca, tondũ ũrĩ kũrĩgweta maita maingĩ ũhoro wa yogurt na nĩ watũma nyanji gwĩciria ũndũ ũcio wa kĩganda kĩa rĩo. Rĩ mbeca, rĩ thoko? Iria rĩ thoko, ta rĩu rĩtironeka. Wathiĩ Naivas, mũndũ arerwo akue tũbagiti twĩrĩ tũtatũ. Ĩĩ, ũkerwo kuu no ũkuire twĩrĩ ũguo. Iria rĩ No, iria rĩ thoko. Na nĩ ndĩciragia ndiũ kana nĩ na nĩ ndĩciragia okorwo nĩ kĩndũ, he nyamũ ĩtagwo National Food Reserve. National Food Reserve maita maingĩ ĩkoragwo na mboco na mbembe. Irio nyũmũ. Irio nyũmũ. Tau no tũhote gwĩkĩra National Food Reserve, twĩkĩre rĩrĩa kwĩna, rĩrĩa iria rĩ rĩingĩ tũkathondeka powder tũkarĩiga kũu, rĩrĩa waru ciĩ nyingĩ tũgaciĩkĩra kũu, nĩguo bei itũ ya indo ici rĩ ĩgathiĩ igũrũ rĩrĩa ciĩ nyingĩ, June, August, September, rĩrĩa mbura yurĩte na arĩmi iria ona bei nĩ ithiĩte thĩ rĩ, tũgakorwo itigũthiĩ thĩ tondũ nĩ tũra rĩu nĩ rĩciria ngoragwo nĩ kaũndũ ingĩenda kuga thĩinĩ wa Senate, twĩkĩre mũjadara ũcio wa kuga to mbembe iria ikuma na kũrĩa na mboco, indo iria ithuĩ tũraruta tũhana ta andũ a Nyandarũa nĩ waru na nĩ iria. Rĩu tũngĩkorwo nĩ tũkũci preserve rĩrĩa gũkara, rĩrĩa gũkaga irio nĩ ikũhũthĩka rĩ, bei ya indo icio nĩ ĩgũkorwo ĩgĩ-stabilizwo, gũtirĩ hingo ĩgathiĩ. Ĩgathiĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Come on. Mũno, ĩ mũno. Ĩ, rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa ingĩhota. Ngoretwo ngĩciria ingĩhota kuga Gũtindĩkana na Ĩĩ, na maũndũ marĩa mangĩ rĩu nĩ maũndũ megiĩ oversight, njarie gĩthimbu kĩnene ĩtagwo mathiokore gĩa kũgitĩra indo cia mũingĩ thĩinĩ wa Nyandarua nĩguo itigaitangwo, itikaiywo, maũndũ macio. Wĩra wa oversight, ndĩrenda kuga wĩra wa oversight no ndĩũrute wega. Kwĩragwo without fear or favor, itarĩ na guoya kana kwenderera. Na kana kwenderera. Thengiũ mũno. Nderwo ngũgeithia nĩ MC wĩtagwo wa Mariamu harĩ kũrĩa Naivasha, nĩ akuonaga na aranjĩra hĩndĩ ĩrĩa warũgamĩrĩire thibitarĩ ya Naivasha rĩ, hey, you did well. Warutire wĩra mwega kũu Naivasha. Kũu nĩ tũrutĩte wĩra mwega na ndĩreciria ona very soon His Excellency the President nĩwe ũgũka kũmĩhingũra. Ndigĩtũraga kuo, ndĩ former, no ngĩtire former chairman, no ndĩreciria ndikaga kũ-invitewo, ndikaga gwĩtwo. Nĩguo. Aya, ũgeka atĩa kana ũkendekithia atĩa na packaging ya waru, tondũ ngũnia ciĩkĩragwo tarĩ igĩrĩ? Nĩ ũrĩ wona waru icio, by the way, cigĩbokerwo ikũnia riumĩte haha nginya o kũrĩa gwĩ kamera ĩrĩa nene? Ĩĩ. He mũndũ kũria kĩũria kĩu, no njuge Ona nĩ ngwĩciria kĩũria. Ũndũ ũcio nĩ addressed, ũndũ ũcio nĩ wĩ watho-inĩ. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũ-implement kana nĩ kũrũmĩrĩra watho ũcio nĩguo andũ mahote gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire kana ũrĩa watho ũroiga. No ũkĩ-implementwo gũtarĩ na fitina. Ĩĩ, andũ maheo ka period, merwo kuma rĩu ũũ nĩguo tũgwĩka nĩguo tũtika disrupt market. He hingo watho ũcio wekĩrĩirwo mũno, ũgatũma andũ mage kũtũgũrĩra waru Nyandarua, magathiĩ Naroko na magathiĩ Bomet na magathiĩ Molo na Molo kũgũra, magatiga kũgũra citũ cia Nyandarua. Nĩ ũndũ wa kĩrĩo. Ĩĩ, so ĩĩ. Aya, he ũndũ tũtanathi break-inĩ ngũkwĩrĩte ũhoro warĩ na nĩ wageithio nĩ kĩũnyũ harĩa magumu. Ah, kĩũnyũ nĩ akũgeithia magumu. Kĩũnyũ nĩ mũrata wakwa mũno. Ngũgũthomeria message ya kũndũ kũretwo Kanyagia. Kanyagia. Ũhoro wa wa barabara. Ndiũĩ nĩ kĩĩ kĩrĩa ũngĩendekithia atĩa ũhoro ũyũ, tondũ rĩrĩ ũndũ ũmwe ũgwĩtũra waragio mĩaka na mĩaka. Niĩ tondũ nĩ njiarĩirwo Nyandarua na nĩ njũĩ, nĩ ndĩrauga nĩ njũĩ mathĩna marĩa makoragwo Nyandarua. Ũhoro wĩgiĩ barabara, gwaka barabara ũmũthĩ igacoka thutha wa mĩeri 6 nĩ ĩkuirwo nĩ maĩ. Ingiuga ũhoro wa employment kana ũhoro wa kwandĩka ma engineers na gũthondeka department ya roads ĩtuĩke ĩna mũbango na ĩna andũ marathiũrũrũka kũrora barabara. Niĩ ndirĩ engineer, no nĩ njũĩ harĩa maĩ mageragĩra no mũhaka wĩkĩre karabati nĩguo barabara ndĩga ndĩga Ndĩgathũke. Ndĩgathũke. Matikara. Ona rĩmwe no uge ndũgwaka, no uge ona ndũgwaka barabara mwaka mũgima, uge wĩra ũrĩa ũgwĩka no wa gwaka karabati, ũciake cieherie maĩ barabara. Na andũ aitũ, he kaũndũ ndĩronire gagĩkĩka na gagateithia, nĩ gekĩtwo Kĩbĩbĩri, nĩ ndĩrona nĩ gekĩtwo Ndaragwa. Andũ magathondeka pans cia maĩ, tondũ rĩmwe andũ nĩ magiragia maĩ matwarwo magerere mĩgũnda yao. Rĩu magateithio gũgenjwo, ndĩcia nĩ Ministry of Irrigation ĩreka ũguo, gũkenjwo pans. Na ndĩrona ndarũthĩrĩria ona matũra maitũ kũrĩa kũrarahaga maĩ, rĩu ũkona gũtiraraha. Pans icio ingĩthondekwo ikorwo county, the county government iyo yenyewe yenjere andũ pans, ĩkũraga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, barabara itige gũthũka na andũ aya magĩe na maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua. Ma kũrĩma na ma kũnyua. Macio nĩ maũndũ tũngĩhota gwĩka, no tũthikanĩrĩrie. Thĩna witũ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ endaga gũthikĩrĩria ũrĩa Nĩ ũngĩ. Twamenyire ithuothe. Ĩ, mũndũ oneka kuoneka ta rĩrĩ nĩ arenda gĩtĩ gĩakwa. Ĩ, kana nĩ agũcaini kũngĩra. Ona ũngĩrwo tũma mũndũ athiĩ akwarĩrĩrie hana rĩ, no ũcaririe ũrĩa ũtangiuga ũndũ. So no nyende kuga ona ithuĩ tũtuĩke andũ mangĩhota Agũthikanĩrĩria. Thank you. A gũthikanĩrĩria. Thank you, thank you. Hau nĩ wacira wega. Boniface Gĩkandi, mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard, nĩ akũgeithia. Thengiũ mũno Gĩkandi, nĩ ũrakenio nĩ ndereti ĩno. Ngai nĩ mwega, nĩ ũraumire thibitarĩ, no tũrĩkũng'etia. Mũngai Express arĩ kũrĩa Njororoko nĩ akũgeithia mũno. Na thengiũ mũno, Mũngai Express ũrĩ kũrĩa Njororoko. Mũngai Express ararũgama na Jubilee Party, nĩwe MP gĩtĩ kĩa Ol Jororok, eh? Nĩwe ũratanywo. Ĩ, ũrĩa tũramũtanya, ĩ. Nĩguo. Ah, ehe, no ũyũ ũranjĩra ũhoro wa, oh, he mũndũ ũranjĩra brilliant ideas, the kind of ideas we need Nyandarua. Tũrabatara andũ marĩ na meciria ma mũthemba ũcio. Ũyũ nĩ Ndegwa Bull kuma kũrĩa Oljororok. Harĩ na Kamau uliza kiongozi, mbona wasitumie Ngorika tauni kushikanisha Gilgil via Kajuere Nakuru via Echarĩrie, ama waturudishe kwa Nakuru County? Kwĩna andũ maigua magĩtwa Nyandarua na hau. Ũcio, ena mang'ũrĩ, no mang'ũrĩ macio rĩ, nĩ ũkũigua maroka tondũ nĩ marona maũndũ magĩrĩire gwĩkwo matinekwo. Ngwĩciria na nĩguo ngugaga nĩ tũtunyĩtwo biacara nĩ mataũni marĩa tũriganĩtie namo, na ndĩreciria barabara icio ingĩthondekwo na tũthondeko ona thoko gwitũ. Ta rĩu njugaga Nyahururu rĩ, tũngĩthiĩ Gatimũ in Oljororok tũthondeke open air market ĩrĩa nene biũ, tũcoke tũthiĩ harĩa hanyu Magumu hetagwo Matches. Rĩu niĩ nĩ nyonaga Matches no tũmĩthondeke hane mũrorongo, ngari ciothe atĩ gũtirĩ ĩkahetũka hau. Eh? Mũndũ wothe wa Nairobi agoka thoko hau. No nyonaga tũkĩenda gwĩka tũmaũndũ tũnini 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 tũnini. Ũkĩario nĩ ũronire Kiambu meũka gwaka thoko hau, o hau tu hakuhĩ na haitũ hau, na twĩna itũ hau. Nĩ muonete ũguo Kiambu ũrĩa mareka? Rĩu nĩ andũ kwenda kuonjoria future ya devolution rĩ, nĩ andũ ĩ attract andũ moke kũrĩa ũrĩ. Namba igĩrĩ nĩ opportunities cia biacara. Twaga gwĩka ũguo rĩ, tũgũkĩhuka. Haya, rĩu rĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ngecwa Wambui nĩ akũgeithia na aranjĩra wĩ karibu sana kwao wa Njohi, wa Njohi Ward. Salimia Dr. SK. Mheshimiwa, asante sana. Nĩ ũĩ kũndũ gwĩtagwo Cibara? Cibara ndĩkũĩ. Cibara, Cibara ĩha? Cibara ĩ Ndaragwa kũrĩa rũgongo, ĩ Shamata, Shamata kũndũ ward. Kũndũ kũu nĩ kwĩna thĩna wa bara, wa maĩ, wa thitima. Mathĩna maya magathira rĩ na magathira atĩa, ndagĩtarĩ Kanyingi? Okay, wo nĩ ũrakiuga andũ maranĩrie, tari ũhoro wa mathĩna maya. Ta rĩu ũngĩthiĩ Cibara rĩ, Cibara ona hau he rũĩ rũtarĩ season, rũthiaga mwaka wothe. Rũthiĩ atĩ no, Rũtũraga. no gwĩkĩra gĩtegũ ũhingĩrĩrie, mũtware macini ũhingĩrĩrie andũ manyue maĩ. Rĩmwe gwekire ũguo ĩ, na nĩ wega ũhoro ũcio ndĩwarie ndĩũgwete. Rĩmwe thirikari nĩ iraranwo nĩ tenderpreneurs. Ũkona mũndũ nĩ agũthiĩ gĩta kũrĩa akenja borehole, na warora hau enjete borehole hena rũĩ rũratherera rwĩna maĩ matheru, maĩ mega atĩ ona ndũngĩbatara kũmatreat. Wathiĩ kũrĩa Cibara he mũthuri mũrata wakwa kũu wĩtagwo Thirikũ wa Kamau, warĩ former MP wa Nyandarua na wa Ndaragwa, na nĩndĩmũceragĩra. Mawĩra mamwe no mahote kũrutĩka, no mangĩhota kũrutĩka andũ tondũ they are professionals. Niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ marutaga na Ministry of Water a Nyandarua me ideas yo, ta mũndũ nĩ agũkwĩra niĩ idea ĩrĩa ndĩrona ĩ haha metha-inĩ kana ĩrĩa ĩ bairo fulani ĩgiĩ Nyandarua kana water master plan. No kwĩna ũkunderu wa andũ gũcaria information ĩrĩa ĩrĩa ĩgiĩ Nyandarua. No ĩho. Ĩho, na nĩguo. Nĩ ndĩranyita issue ya mathĩna ma nĩ agweta Faith, nĩ agweta Simbara, nĩ maũndũ tũngĩhota gũthondeka. Aya, thengio. Ũngĩra mũndũ ũkwenda kũigithia Nyandarua oke aigithie mwena ũrĩkũ, aigithie na kĩ, ũrĩ ta mũtongoria kuma kaunti ya Nyandarua? Rĩu icio nĩ investments iria mũndũ Yes. Nyandarua, area ĩrĩa ingiuga andũ mangĩhota kuonjorithia nĩ mwena wĩgiĩ irio, irio nyũmũ. Ta rĩu okorwo nĩ karati na mboga kũmithia, he kambuni yetagwo Midland harĩa, kĩndũ kĩhana ta kĩu. He iria rĩu, he pyrethrum. Pyrethrum nĩ raini andũ mangĩũka, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekuo marageria kũmĩ Kũmĩcokia. revive, kũmĩ revive. Na me mbeca mahũa ĩ. Na me mbeca, na nĩ njaragia na andũ. Rĩngĩ ũkaigua mũndũ akiuga nĩ labour intensive, ĩ goro mũno gũtua. No angĩkorwo rĩu kwĩ macini ya gũtua macani ma cai rĩ, toya beni kwĩngĩaga. Ũguo macio nĩ maũndũ twagĩrĩire. Ningĩ atuigithio matirarĩhwo hatakĩrĩ wĩra wa ona kũgũra. Engineer arĩa mekuo nĩ no tũma challenge mathondeke kamacini na twamerĩra Inoro mathondeke kamacini ga gũtua pyrethrum, na nĩ tũkũmagũrĩra, nĩ tũkũmagũrĩra tũhana ta kaunti tũkũgũrĩra arĩmi. Ĩĩ. Rĩu ngwenda uge ũhoro angĩkorwo he kĩũria itakũrĩtie, hena ũndũ itakũrĩtie ũngĩenda gũtiga wĩra andũ aya akwa ũmerei, tondũ kaĩ matigia thikũ nini mathurane. Reke ndĩmaririkanio rĩngĩ, ngĩrora mũtambo wakwa wa Citizen Digital, matigĩtie thikũ 75 na mathaa 14 mathurane. Ũngĩenda kuona tũgĩthura andũ a mũthemba ũrĩkũ, tondũ rĩu nĩ tũkanyuĩrĩire na nĩ tũkaiguĩte ũrĩa mĩaka 10 rĩu nĩ tũmenyete devolution nĩ kuga atĩa. Niĩ ingĩenda kwarĩria mũthikĩrĩria wa Nyandarũa, niĩ ũrĩa ingĩũria mũthikĩrĩria wa Nyandarũa, tũmenye metha ya siasa nĩho ũtonga wa bũrũri ũragayanĩrwo. Tũtige itherũ, twathiĩ gũthurana tũthure mũndũ ũngĩhota gũtũtungata. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, rĩmwe nĩ tũhũraga siasa cia gũthiĩ kũingata andũ, rĩmwe mũgũthiĩ kũingata andũ mũtoĩ nũ mũrathura. Ĩ ithuĩ twathiĩ kũingata ng'ania, twathiĩ kũingata, tũikare thĩ tuge nũ wagĩrĩire, ũtwagĩrĩire, arĩ MCA, arĩ governor, arĩ senator, arĩ MP, nĩguo tũthure andũ arĩa mangĩhota gũtũtungata. Na niĩ hana ta Simon Kanyingĩ, niĩ nĩ ngwenda kũmũtungatĩra na mathĩna marĩa makoretwo kuo Nyandarũa nĩ tũkũmaria na tũmarie cararũkũ na mahingio na tuge na kayũ. Ĩĩ, na tũgĩe forums iria ikoragwo ciĩ cia leadership, andũ gũikara thĩ kwaranĩria, tondũ hau nĩho tũngĩhota gũkũra tũhana ta matũra, tũhote gũcokanĩrĩria andũ aitũ. Nĩ twahurunjũkanire mũno. Ĩĩ, na nĩ njũĩ no tũhote gũcokanĩrĩra hamwe tũhana ta ikaria Nyandarũa. Ah, ĩ, ũrũmwe wa andũ acio mahurunjũkire ũrawona atĩa, tondũ ciama iria cigũkũ kwanyu nĩ magana? Ndora andũ ona mathiĩ ciama no andũ arĩa aitũ, ciama itingĩtũma, itingĩgiria andũ maranĩrie. Niĩ nĩ ngwĩrire andũ aya mehaha gũtirĩ mũndũ tũtaragia nake na thimũ, na njugaga Kanyingĩ ona mũndũ mũru ona angĩthiĩ kĩama kĩrĩkũ no mũndũ mũru. Mũndũ mwega ona angĩthiĩ kĩama gĩtoĩkaine no mũndũ mwega. Ũguo nĩkĩo ndĩroiga tũthuranie ĩrĩonete yo, tũtigathiage siasa kana gũthurana tũkĩnina mweri ithuothe nĩ mbu tũroiga. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, na ndĩreciria no tũgĩe na mwambĩrĩrio mwega thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarũa, na ndĩreciria no hote kũrehe mũbango, no hote kũrehe order ĩyo andũ a Nyandarũa matũraga macaragia. Asante. Thank you. Hihi nĩ mũtarainie na mũtigaire Simon Kuria wa Kanyingĩ, mũteti wa kũrĩa Kiambu matukũ maingĩ? Tũtirĩ rũrĩra. Niĩ ndĩ wa mwena ũngĩ no marĩtwa makahanana. Makahanana. Baba ndoĩkaine ona mami ndoĩkaine, ũguo tũtituairwo nao. Ĩĩ. No marĩtwa kũhana. No marĩtwa kũhanana. Ĩĩ. Nĩguo. Ni origin yakwa, kĩhumo gitũ nĩ kũrĩa kwa Rigathi. Ĩĩ, nĩkuo guka oimĩte. Ĩĩ. Mathĩra. Kũrĩa Mathĩra. Ĩĩ. Okay. Yes. Asante. Ĩĩ, na no nyende kuga kaũndũ kangĩ. Gweta ndagĩka 1 tũrĩkie. Ĩĩ, niĩ ndoiga njiarĩirwo kũrĩa mũciari wakwa mai mathoimĩte kũrĩa Thitai, kana oimĩte kũrĩa Thitai Olkalau Gĩcungo. Ngĩaria ũhoro wa Nyandarũa ndĩraria mũndũ ũĩ kana wĩna rũrĩra rwake rwa Nyandarũa. Ingĩthiĩ Karau, niĩ ndĩ mwana wa Karau. Ingĩthiĩ Ndaragwa, ndĩ mwana wa Ndaragwa. Ndathiĩ Kĩnangobu nĩkuo njikarĩte na nĩkuo ndanjĩrĩirie mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũguo ndĩrera andũ a Nyandarũa mangĩthura mũndũ ũĩ mathĩna mao na mũndũ ũngĩhota kũmatungata. Asante. Thank. Na ũhoro ũcio nĩ wekĩrwo mũkonde nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũ wa Kĩhonge. Kũng'ũ wa Kĩhonge nĩ ekĩra ũhoro ũcio mũkonde na nĩ akũgeithia. Nĩ mũrata wakwa, thank you mũno. Asante. Thank you mũno, asante, thank you mũno, Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo. Ona nĩ kũhe kanya ga kwarĩria andũ aitũ. Rathimwo. Nĩ wega, thank you mũno. Andũ ũraria ngaigua tarĩ mũgĩkũnjo. Ũcio nĩ Dr Simon Kanyingĩ ararũgama. Senator kaunti ya Nyandarua na kiama kia Jubilee. Tabarĩra ya Inoro rũcinĩ twamĩkinyia hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke athome mohoro ma thaa 3 acoke atũtware kũrĩa gwa Kimuri gwa tabarĩra ya Kimuri. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire nĩwe nĩkĩ no mehemehe. Thank you. Nĩ ngũrũmagĩrĩra. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Ukire gafurasie kanyatha bafu yohane mwagabuwe. Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩo ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, nĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ. Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda. Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ.